Thinacara cia rucini nĩrĩo Akenya kuma mĩena ngũrani mambirie kũingĩra kĩharo nĩguo kuona, kũigua, gwĩkĩra ũira na kũnyitanĩra na Akenya angĩ igongona-inĩ rĩa kumagaria mũtongoria ũrĩa ũratungatĩire bũrũri makĩria ma mĩaka 50. Kuma o kĩroko maũndũ ma mbere maiguo mũhari wa mbere, ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na ikĩro cia igũrũ na njĩra ya gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũrakinya nĩ athũrimwo wega nĩ maabitha a ũgitĩri na arĩa mauma na indo itagĩrĩire kũingĩra ta ibiriti macitiga nja. Ũkũingĩraga haha na maabitha kĩhĩri magagũthũrima rĩngĩ ũmwe thutha wa ũngĩ ũtanaingĩra kĩharo-inĩ. Ũtanaingĩra nĩ tũkwaragwo raini harĩa tũgĩũka tũkĩkagwo kĩndũ gĩtagwo check up, na kĩrĩa wakorwo nakĩo ta thigara ũguo kana kĩndũ gĩtagĩrĩire kũingĩra mũndũ agũtigaga harĩa nja. Twacoka twaingĩra harĩa thigari ciuma very tight gwĩka kĩndũ gĩtagwo check up, kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo gĩtarĩ kĩega gĩgatigwo. No thĩiniĩ maũndũ mauma mũgarũ, ũgacemania na maabitha aya a rũhonge rwa andũ ethĩ arĩa makũgagũraga mũingĩ na o mũndũ akaneo ibuku rĩandĩke rũgano rwa President Mwai wa Kibaki. Nĩ njega gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra na kĩndũ kĩngĩ kama ũndũ ngero. Arabu ona twaingĩra nĩ twĩkirwo wega tondũ nĩ tũgagũrirwo, twaheirwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na tũmaĩ, ũguo twatinda twĩstarehe mũno tondũ tũgwĩciragia ona tũgũka kũhũtĩra gũkũ no tũtinakorwo tũkĩhũta tondũ nĩ tũkana kĩndũ gĩa kũrĩa. Kuma hau ũgathiĩ hema-inĩ ĩmwe ya igĩrĩ iria iraharĩrĩirio kũiganĩra andũ 15,000 arĩa marabangĩtwo gwĩkinyia ona gũtuĩka andũ nĩ maingĩhire na gũkĩra mũigana ũcio. Na nĩguo kũhe mũingĩ mweke wa kwĩyonera na maitho thabarĩ ya ũtongoria ũcio nĩ kuma na mbica ici iria ikũmateithagĩrĩria gwĩkĩra ũira rũgano rũgemu rwa Mwai wa Kibaki, aingĩ magĩkenerera mũtũrĩre na wĩra wake. Nĩ mbica thaka mũno na mũno iria athiaga function cia mabũrũri ma nja na agatuĩka mũndũ wa kũnyitwo ũgeni na njĩra ya magegania, na imwe iria onekaga agĩthoma nĩ ciratu encourage mũno gũkinya gĩkĩro kĩu kĩngĩ thĩinĩ wa mathomo maitũ. Mamiega tondũ gũtirĩ na maũndũ maingĩ, andũ othe nĩ mahoreretio wega. Mbica ici nĩ cia kĩririkano kĩa marĩa President Mwai wa Kibaki ekire na makirima arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ magĩa mweke wa kũmona na gũthoma na oho onao gũkorwo makĩoya mbica cia kĩririkano kĩa mathiko make. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Approved Othaya kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.